Thutha wa gukorwo mataritie kwa ihinda iraya, riu kanjũ ya athuri a Kirinyaga nimeyumĩrĩtie na kuheana mũrugamo wao wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri hamwe na wa kaunti ĩno. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Stephen Ngari, nĩmokĩrĩire atongoria makoretwo makĩhũra ũteti wa rũmena na kũrehe ngayũkano kũrĩ mũingĩ, makiuga no bũrũri ũracoka na thutha. Ikundi nyingĩ cia wanasiasa ikaingĩrĩra athuri, no mũthĩ athuri a Kirinyaga nĩ maregana na ikundi ciothe cia ũteti, moiga atĩ o enyewe nĩo marĩtuaga ũrĩa mekwenda Kirinyaga ĩthiĩ na mbere, na maũndũ mao mothe nĩo marĩkaga manyitanĩire na thirikari nene na thirikari ya Kirinyaga. Ngari augĩte kwa ihinda rĩrĩ mararutithania wĩra na thirikari gũtigĩrĩra Kenya nĩ mathikĩrĩrio na mabataro mao nĩ matangĩkĩrwo. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo megiĩ ũteti, no tũũrie atongoria othe kuma mũnene wa bũrũri nginya ũrĩa ũratho wĩ thĩ metĩkĩre kũnyitana kũiga thayũ. Ithuĩ tũrĩ athuri a thayũ na tũkwenda thayũ. Athuri thayũ, athuri thayũ, athuri thayũ, thayũ thathaia Ngai thayũ. Athuri aya makinyĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũgayanio nĩ ateti, makĩranĩra kũhunjia ũrũmwe na thayũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩkĩo twathura mũthuri gwĩtwo Mboitũ akorwo mũtongoria witũ ta mũthuri, tumuheage mathina marĩa meku ma Kirinyaga na kwa weka ũndũ karabutia thirikari ya Kirinyaga, tukathi kwĩ ngavana, tukathi kwĩ county commissioner kumwĩra Kirinyaga ĩna thĩna. Ona kwa nĩ ma MP kwaga kathĩna tuona kekuo, athuri marĩthia gũikara thĩ na MP ona MCAs kumwĩra Kirinyaga ti kĩega, turenda ũũ no. Na Kirinyaga nĩ acoka moko-inĩ ma athuri, nĩo mariugaga ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Kirinyaga ndĩrĩathagĩrwo Nairobi. Athuri nĩguo twaiga, nĩguo twaiga, twoe moko na igũrũ. Athuri nĩ ya Kirinyaga, ĩno ti ya Nairobi, nĩ ya Kirinyaga. Athuri arĩa marĩ Nairobi macoke Kirinyaga, na mende gũikara Nairobi maikare ũguo, mathanagĩre kũu, no matirĩathanaga Kirinyaga. Kwa ihinda iraya, kanjũ ĩno ndĩkoretwo ĩgĩtabania mĩcemanio kuma na ngayũkano ĩrĩa ĩkoretwo kuo cia kĩũteti, ĩndĩ rĩu maugĩte kĩama gĩkĩ nĩ kĩhandĩte wega harĩ kũheana mwerekera wa ũtongoria ũkinyanĩire. Tũgũkorwo kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa Kirinyaga. Ateti hĩndĩ ĩno kaũa kao nĩ marenda kuga nĩ keru, nĩ ũndũ kaũa mokaga kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa ũteti mũno mũingĩ wa Kirinyaga, no tũmere ti itherũ matige kana speed ĩrĩa maroka, mũndũ nĩ oke na gĩtĩo kwĩ ũrĩa ũngĩ. Na rĩa kerĩ, ũmenye wĩra waku nĩguo tũgakorwo tũkĩrora. Rĩa gatatũ nĩ atĩ mũtĩane inyuĩ kwa inyuĩ, na twakinya hau nĩ tũrenda ũtongoria ona ũrĩa ũgoka ũgakorwo mwega kũna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.